nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ tũkĩingĩra haha gũtirĩ ha. I wonder when my brain is sick of addiction, do I still use the same brain to make the decision to go to hospital? Please elaborate. Lilian Getao Nyalenda aratwĩra kũrĩa Nyalenda Kisumu nĩ wandirie ũhoro wa tombo na hakiri. Mũndũ eragwo hũthĩra hakiri ciaku, so hũthĩra hakiri, your senses cihũthĩre, noguo tombo nĩ ũrĩa tombo rĩu haha pornography thĩinĩ wa marriage, addiction ya pornography thĩinĩ wa marriage. Ũyũ akauga atĩrĩrĩ ũyũ ũngĩ, hi mũthuri wakwa nĩ pastor, no kĩndũ gĩgwĩtwo masturbation no namba ĩmwe. Nĩ ndatuĩka stressed, ngeretie ũrĩa wothe ingĩhota, hatirĩ ũndũ itamwĩkaga, no ndatigaga. Ndarigwo gwĩka atĩa ndĩmũtige athiĩ na mbere na kanitha. He's addicted to pornography. Pornography, addiction ya pornography thĩinĩ wa kĩhiko. Tũgĩũka thĩinĩ wa kĩhiko njengari, andũ nĩ mekwenda na nĩ ndĩrahinyĩrĩria, andũ nĩ mekwenda. Angĩkorwo nĩ ndereti ya kuonana kimwiri nĩ ũtũreta sex in marriage kana thĩinĩ wa any relationship, andũ maragie ta ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩaria ũhoro wa irio, ũmũthĩ ruga kĩna, ũmũthĩ reke tũrĩhĩre ciana cukuru. Ĩtĩkĩrai kũrehe ndeto icio metha-inĩ mwarie, tondũ reke ngwĩre o ũrĩa tugire he andũ maũndũ makorwo mahĩtũkĩire in the past, tugaga tũgĩthoma thĩinĩ wa ĩtagwo psychoanalysis, he maũndũ andũ mahĩtũkagĩra, no nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa gũsatisfy kaũndũ kau rĩ agakorwo addicted nĩ sex. Koguo ndĩrahinyĩrĩria andũ arĩa me relationships na mũno kĩhiko-inĩ, tondũ Njenga aratwĩra namba nene ya andũ arĩa mararia ũhoro wa ũmũthĩ ti mbeũ njĩthĩ, nĩ andũ arĩa me marriage-inĩ. Toko mbeũ njĩthĩ nĩ kwĩhitha ihithĩte. Ana reke ngĩkwĩra mbeũ njĩthĩ ndĩhithaga. No nĩ tondũ kana harĩ maũndũ macio harĩ o ti thĩna. Matikinyĩte hau. Thĩna wĩrĩrĩ nĩ tũikarania nawe. Tũikarania nawe nderitũ. Koguo rĩ ũrenda expectation yaku thĩinĩ wakwa ndĩ ta mũtumia, no ndĩ mũtumia waku, ndĩ ta mũtumia waku, ũrenda go satisfy sexually. Na nĩ kwenda gũtheria haha he ũndũ njugire tũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa human sexuality. Mũndũrũme abatie kũ have sex maita matatũ in a week na akorwo satisfied mwendwa wake. Koguo maya mangĩ ũngĩkĩria 5 days 6 days, that is addiction. Kana korwo he kĩndũ ũrahũthĩra gĩa gwĩka atĩa gĩa gũtũma anjio yongerereke maita 21 maita matatũ per week, maita matatũ per week, that is maita 12 a month. Mũndũ ũra function wega no amenya he section Kevin auga no amahatĩrĩria mũno. Nĩ ũngĩongerera maita matatũ a week, no ti o mũthenya Kevin, nĩ a week. A week. Koguo nĩ thikũ ithatũ thĩinĩ wa thikũ mũgwanja. Koguo ũngĩkona mũndũ nĩ arathiĩ more to that, more than 3 days, he kĩndũ rĩngĩ kĩracũngĩrĩria gũkorwo ena anjio. One, toko he mbica arerorera pornography kana he ndawa arahũthĩra, nĩkĩo tũroiga ingĩ nginya nĩ icũngagĩrĩria mĩrimũ. Na ndĩrauga angĩkorwo wĩ kĩhiko-inĩ wĩna relationship, reke ndeto ya kuonana kĩmwĩrĩ yario sararoku, angĩkorwo niĩ ndũranjiganĩria sexually njĩra nĩguo ngũteithĩrĩrie by the way. Na nĩ ngwenda kũhinyĩrĩria andũ ũhoro wa sex ndũbatiĩ kwambĩrĩria gĩko-inĩ, wambatie kwambĩrĩria meciria-inĩ ona mũtarĩ hamwe. Okorwo nĩ rũcinĩ ndaumagara, mwendwa wakwa abatie kũnjĩra atĩa, anjĩre unafikiria aje. Tau ndereba wa matatũ akiuma Gĩthũrai agoka Nairobi, tũcio arĩ ciria rĩ akũhirwo gũkũ na nĩ borithi na Palarira iria ciĩ bareo na mũndũ arĩ horera rĩa mbĩrĩrie tuĩka ndeciria maũndũ macio. Egũgĩkinya stage ya ite andũ atereire raini rĩ egũkorwo agĩka atĩ anyua cai. Na nĩkĩo wonaga rĩ athii he arĩa metaga athii. Na nĩkĩo tũruga andũ nĩ matige kũgĩa na excuse, na nĩkĩo ũrona andũ nĩ arwaru. Ndeto icio nĩ ciario. Na nĩ ngwenda kũhinyĩrĩria atumia ĩtĩkĩrai gwĩtagia haki yanyu, yani ĩtagwo haki yetu. Angĩkorwo nĩ ũrenda ĩtia, it is a two way traffic. Nake mũndũ akauga atĩrĩrĩ nĩ ndagĩũka na nĩ ngũkũnengera haki yako. No nawe wĩ harĩa nĩ kifo cha mende.
nikio nie na ni drakiuma ngathie gwicaria nyamå ici kuria ngukiona migari urire haya atiriri wamenya twi haria ni kifo cha mederi mwire unataka haki yako but your participation ni kidogo sana teithaniai yeah this is a league mundu wothe no muhaka atengerie mubira no riu ri tuonithia ati uhoro wa sex ndwaragiririo nikio utangihota kumwira ai na ni ukwiribariba ureterera kerwo nu ate haha uturi onunite okay ndu ngwendaga kuongerera guo Michael ingiaroiga haha uhoro wa maita matatu I think whether it is research I don't know whether it is empirical or what but in marriage ni tutige ikwiranira ati ni maita matatu tondu hindi ria andu mari ethiri kwa timetable na studio hale calendar Monday Wednesday na Friday asa ti haude ni ndoiga atiriri the act of marriage yagirwo ni gukorwo ikimitu as and when the need arises the desire arises tondu he andu mare uyu gire atiriri ati jenga riu reke tu asimu tanu Kevin ni mundu mwithe muno muhinde ahikanirie ara ngiona ati matire marage akana akora mundu akiruithithia hau gitunguru augire atiriri ati hindi yo ndakerwo atige kuruga tondu kwenda riria kubangitwo tutucio ni ciagire guthii uguo ke itwarie sararuku andu riria mahikania ni anini mena thakame hiu withi kuga withi wenjaci yes whatever you call it andu riria mahikania ri mena thakame hiu na ona andu riria mahikania anga meciragia primarily twahikania ni undu wa sex metikiriei allow them to be ona korwo kwina ciana citumage iduka andu metikirio mambe ma glory in sex hindi tondu kwi hindi gakinya ati reke merekererie manoge yes gutire wira uyu ni mutiganiro yes riu ri angikorwo njenga ni uraigwa maita matatu matikuiganaga ona angikorwo ni 7 days in I mean every day yes go ahead and do it no kiuria ni atiriri sex ino ni rago control angikorwo urokira ugeka uria ureka ugathi wira waku nie ndikuga ni matatu eka uria urenda as long as gutire undu ura affectwo ni the act of marriage komaniai na ukiri uthi wira komaniani no mugicoka muci uria gutigitwo muci akorwo ni arutire wira wake ona mukora agikaranga gitunguru wamwira hey it's time ni atigane na gitunguru kiu gitunguru no gieterere yes kahoria meko meko gutire kundu irathi ona time itakirika kundu irathi ona mugikiria thaa 5 ai kwanja giko gutire ciana na atumia na ni ngugite uguo kabere atumia maremwo ni gutuika maraya tuwe na miaka ri yeah I've been in marriage for about 30 years atumia gutire mutumia utunyagwo muthuriwe ni muthuri ungi atumia matunyagwo athuri ni atumia angi fact yes koguo angikorwo hi muthuri waku ararakara tondu we kangejio tarakinyia dipstick yaki yiki ikoragwo igithoma oro hau thi hey up your game tuika mu maraya gwaku omoni uguo aronio ko akorwo ana kuu kwa mugeci ambaga agathi akarutwo igoti ona ningire na moko na ni ndi hang'as na bedroom ya kuri suria kabati ni gutuire kabati riu so waremwo ni gutuika mu maraya gwaku waremwo ni kuiga muthuri wega no ukuigirwo no menye proportion ya atumia against men ni kidogo sana na ngwiciria tukinyite hi mahinda maria Bible ya professor ati Mundurume makanyitagwo ni atumia mugwanja I think we are there mamwire turenda gwitanagio nawe tondu turi na irio na ngo cia kwihumba na riu ri athiko icio na matirenda gwitanio marenda gwitanio na gukomwo nao yes so angikorwo nie ni ngwenda wakwa akorwo wakwa ri na ndiriga ati no muhaka ati tondu ni ureka uguo gukorwo kwi perfect but do your part nigetha ona kungituika undu tocio ni ukire ndukoiga atiriri na ni na ugekana kinya haha nimechangia sana jikira gathogithi mutwe ndidaga na night dress ndieyogaga mundu wothe ni achangie uhoro wake mwena wake na kiria kirendekana in sex ni gikwo at the right time no tiga ikwira andu ati tiakorwo endaga maita mana mweherere that's not addiction especially for the young people na andu matige gwiragwo wakira warugaga ni atofokaga mutikareke andu aria marahota kuruga matofoke maratofoka niki kemaruge ni magatiga kuruga na gutie mundu ka korwa makanitie
mwikoraga ho makahoto eni mwikoraga ho karigo haya no nie gwakea ndiko ingigathira no nie gwakea wiki ithirire na ndore ndawo nyuite andu makariganirwo ti kuriganirwo the energy to do it is not there priorities kuringana na riri kiriu njenga maundu ni marathie narua muno riu ungikorwo sex iraini hibitwo ni priority riu ucio ni thina tondu urashughulikira priority at the expense of marriage and the core business in marriage is sex tondu twahikania na tutari na kana gaka karatumira ituhitanie kana gaka koimite sex-ini so sex ni yo kimuri tige kikinoro that's thank you nikio kimuri gia kihiko kugu agikorwo kana goka niko riu muroraga rite mutumia akwirage kana gaka abotige mwana akome take tutige macio tukerere kanitha-ini njenga nitukwaritie atiriri mundu uyu kwena ciongano njenga tha ici ciongano hatiri undu inathekana uru ni mundu urauga mimi nimetoka kwangu kwa sababu bibi analala na jeans nitukumwita by the twaili horo wake hiko hena I think next week no kinya dress code ya Hawaii ona ngate na cleanliness ndari ate shati without ndari ate t-shirt ya Jubilee muthuri kare mutumia itigecinwo ona ndona tukuo twendagio tugaga ni twa kiugo kiu atamukire kia maraya tubati ukorwo micini itu tina kuuja reke ohituke oguo rimwe muthuri akaribu ucio no nyina wa njoki mundu muhonoku na no magwo ni roho na no onganagia ni ngoro ehonokaga no ni onganagia muhothi turagithi iguru atiriri ngai ni werehire undu wa conception na ni amenyaga ati njenga ndangiacendu hatari sex onawe nderitu ona nie Jane kuguo no hange akinyire maito tinyokabi na baba ti Kiruthi monane through sex na Jane yake atia a conceive thiini wa nda ya nyokabi kuguo sex yaumire ku andu ni matige kuigirira kihonoko katoke hari mundu riri ciungano nyingi muno njenga ukoraga mundu ni atuika kina rucio etire kina maita maingi ni kuroka go rucio thata ici me kanitha na tutirahura no na marima maita maingi ciana nacio ikiuma thaa 10 kana gwithama mucii ihita mweri mugima niwe kwina andu mahoyaga mweri mugima kana thiku mugwanja hari horo wigie witekio na addiction ni hari ukinya wone ati onawe riu ni urienda muhaka waku na Ngai na hihi muhaka waku na andu aku ta muciari na hiyo na mundu wako ni digiga ni muhaka wa mundu na Ngai ni muhaka wa mundu na activities cia gukenia Ngai na nego participate kanitha-ini yo no ngorwo menyete mihaka yakwa limit ya mihaka yakwa tariu angikorwo ndina twana tunini ri niki gigutuma njitikire responsibilities kanitha-ini iratuma kinya ati ni ndirathi kuraraja yes na ndakwira hau kabere ati wira ni mutiganiro reke mundu amenya activities iria cigwake at this time ciana tuwegenya tu tunini turakubatara uroya wira ucio wa gugutwaraga nja niki na ithue twikuo kwanja ni wira muratutunya hindi ya murwa wi mwithi ukia wira aguthia kurara nja uratunya ari akuru so mundu ni aikare thia yurie where am I in my marriage nigetha njitikire wira fulani na gukenia Ngai kana kurutira Ngai wira to kuruta atiriria ti kuruta at the expense of another institution. There must be a balance. Wenda kuga maundu mothe ni moderation and balancing. Ono geo wira haha wiro no rikaga ona nani tuli kubataraga ringi ugathi ukame uja. Tia kuga no you know to socialize to ati kuga no ni rude. Put negate your statement negate in a statement. No nyende muno kuruta wira ucio but at the moment ndingihota tondu ndina kana kanini. Ndirongithia kana no nyende muno no ihinda tariri muthuri wakwa ndigwiciria no etikire na no muhaka ona rira tule excuse tukiheanaga gitio ndehe hau ndeka uguo muthuri wakwa ndegukena ndeka uguo ni tukuhitania na mutumia wakwa tondu ndungigithi guthukia muci waku ati nigetha ukenia athuri a kanitha kwao makainukaga gukena urake makoga thikwo no gutika makania uriona mundu agite guthikwo
Thikũ icio na hunjia nĩ marĩhagwo magathikana. No na ingĩaga gũthikwo the mimi ona ingĩaga gũthikwo nĩ kĩrĩa gũtirĩ kĩimba kĩa ngirĩndi ũrĩ waigua kĩimba kĩigĩte ngwenda hana aca ti haha maiti hainũgũnĩke ng'enda cia ũkinyanĩria Jane Njengo gaikora Mrs magĩkũra tekinoronjĩ ndĩarĩ kuo Njengo na ithuĩ tũgĩũka gũthoma tiga nĩ hĩndĩ ĩno Kevin marakorire mitambo ya ng'enda cia ũkinyanĩria tũtiacikorire ng'enda agikaraga akĩririkana ũguo rĩu ciana irambĩrĩria kuma primary gũkũ ũguo no marĩ thĩinĩ wa thimũ rĩu rĩ ũhoro wa ng'enda cia ũkinyanĩria tekinoronjĩ ũrĩa ĩrathiĩ na mbere artificial intelligence maũndũ maya tũkũmaiganania atĩa atĩ matigũtũtwara mwena wa kũra njĩra-inĩ mũno ya addiction no tũrĩ onamo to twĩ haha rĩ no twaikara tũgĩthomaga twĩna njenga no ũrona no tũrathoma message imwe cia kĩwĩra kana na maũndũ mangĩ koguo ĩno is like an external brain ndũrĩikara ũtarĩ nayo no maũndũ maya rĩ tũkũmaiganania atĩa Nderitu ngenda gũcokia kĩũria kĩu rĩ tũtirorana na technology na maũndũ marathi mekĩte atĩ ma advance te kũringana na ũrĩa tũrathi tũikarĩte no nĩ hakinyaga handũ njugire andũ maga practice kĩndũ tũtaga self control ũndũ ũyũ rĩ nĩ ũra interfere na mwĩkĩre wakwa wa maũndũ ũndũ ũyũ wa thimũ nĩ ũrathũkia marriage yakwa ũndũ ũyũ rĩ nĩ ũragiria heane services iria niĩ bataire niĩ ta nĩ wĩra ũrĩa ndutaga Nderitu rĩ I'm bounded by ethics niĩ for the doya client for 45 minutes to 1.5 hours iria ngũkorwo na mũrwaru ũcio ona thimũ yakwa ya metha-inĩ ya ofici ingĩrĩra ndioyaga thimũ yakwa ya guoko ona ĩkoragwo drawer-inĩ silent mwana gĩko nĩ arwarire rĩu rĩ thĩinĩ wa institution ĩrĩa ndutaga wĩra rĩ kuna reception okorwo no nginya kũgorwo nĩ emergency rĩ nĩ ngũka gwĩtwo mũrango-inĩ harĩ hĩndĩ ĩno ndagĩka 45 1.5 hours kana 2 hours nĩ ũrĩ njĩra ũngĩkinyĩrwo nayo ona kũngĩũka ona kũngĩkorwo nĩ ũndũ rĩu nĩkĩo ũrabodi gũkorwo ũtarĩ na thimũ nĩkĩo thimũ na self discipline discipline nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na njugire ngĩaria ũhoro wa discipline rĩ discipline ona nginya association-inĩ nĩ ũthiaga nginya tũkerwo nginya kanitha ũrona mũndũ e thimũ-inĩ Facebook ũkona ningĩ twĩ mũcemanio twĩ kĩama-inĩ mwĩrirwo kinya mũhorie thimũ no mũndũ eke nginya nyonaga nginya rĩngĩ andũ arĩa maramũthomithia gakũria kĩũria wĩ rĩera-inĩ ũtukanĩirwo mũno nĩ tondũ meciria maku rĩ nĩ makuĩtwo nĩkĩ nĩ gadget ĩyo ya thimũ andũ nĩ mekwenda memenyerere mũno tondũ tũtirona na technology no angĩkorwo technology ĩyo nĩ ĩra interfere na mwĩkĩre waku wa maũndũ rĩ ũcio nĩ mũrimũ koguo na andũ nĩ mekwenda moe ikinya rĩa kũgĩa na discipline especially nĩ nyonaga nginya institutions nyingĩ nĩ gũkorwo na mathaa ma kũhũthĩra thimũ tondũ thimũ ithuothe twĩ subjected gũkorwo twĩ addicted no unless niĩ njoe ikinya rĩa gũkorwo na discipline na self control no ndĩkore ngwĩte kĩ magerio-inĩ ugire andũ methambe natũkwenda kuga na nĩ njugire atĩrĩrĩ hau tugire ha mĩciĩ na ha atumia niĩ nĩ njugaga self image ya mũtumia na mũndũrũme nĩ very na ona nĩ raisaga kĩndũ twĩtaga self esteem ta boreke ũigwe no nĩguo eibagio nĩ gĩtĩ I'm a young lady and listening but just smiling tell women the truth our obligation in relationship is to impress our men once in a while surprise your man look good and kindly know all his fantasies and help him explore them as long as you're comfortable with it because surely if you don't he shall be surprised by your work a workmate or some girl and urging ladies and older women to wake up and act and stop whining atũrũra kũrĩa na nyukie tũgĩtiriha kiugo gĩaku kĩa mũico kiugo gĩakwa kĩa mũico njengari o tũguo Nderitu ũguo andũ nĩ methambe kĩndũ ũtheru na self image nĩ raisaga kĩndũ twĩtaga self esteem na andũ othe including myself including you nĩ tũbataraga nĩ twendaga andũ akenu thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ methambe andũ nĩ methambe mathere na manunge wega niĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ athuri mahanaine na Ngai ũtiramakania no nĩ methambe nĩ methambe na ndauga gwĩthamba ndaiga gwĩthambe inside out reke ngoro yaku na mwĩrĩ waku ciothe cikorwo ci theru niĩ nĩ ndĩrabatara mũndũ mũkenu thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na nĩkĩo wonaga nginya athuri nĩ moraga magathi gwetha ikeno
kuria arathie agacimairirwo wega ugacemania na Jane akoragwo ever smiling mutheru niki gikugiria wiriririo ni andu angi no kauga nawe riu wewe nyumba ri wikirite t-shirt ya sengenge ni ng'ombe ri wihoete gitambaya na mustokini nginya wina mbuu ri cia ndogo ri ucoke o complain muthuri waku anga it is logic andu ni methambe asante na he undu ungi nguongerera wa mwico tukirikia mathaa ni moru na ni ngwenda kuhinyiriria ruriri ruru rwitu rwa gikuyu sex ni ninaga stress otoguo he mundu raugirio horo wa twa nikiona ucemanagie na andu mafurite na guku ni undu wa ndeto iyo andu ni meke undu ucio at the right time with the right person na turiko turi akenu ithuothe asante no insist muno horo ucio ni da insist to ni njui una mapo kwa ground ni different ndio ni thitu koragwo ni andu acio Mrs. Gachero tukirikia kiugo kia mama ni kuga atiriri addiction ni ariririo ta murimu uri ungi na andu mamenye mundu addicted tikimaramari ni murwaru amenyererwo kana arorwo angiteithia atia twacoka micii-ini maundu maya tureta ma pornography jengora sakaya haha ati ugwiciragia ni andu ethi megwitana ni aria me kihiko-ini maretana tondu ni turiganirwo ni ati tukihika ni twerirwo ati andu mahikanagia nigetha maninanagie ihoru na makomanagie koguo horo wa kurutana ihoru na gukomania wariririo like any other open topic ni tutige igũikara mahinda-ini ma 1960 na ma 1950 ria tungitangiariririo horo wa sex openness na mundu wothe a create self awareness yake na kumenya mwenzake na kumikaga the necessary disclosures niki gigukenagia niki gitangenagia twakiaririria gutire hindi ngeciria ati no nguhugukire ngoragwo ndi na pornography kanitha nayo iwajibike tigai kwiraga andu uria gutari akorwo ni pastor ati ni arakorwo ni victim ya masturbation no mutingenda horo ucio mwariririe tondu muracaira kanitha gukira kihiko mukariganirwo ati kanitha yumaga kihiko-ini asante asante gwiciria tukumucaria ringi twaririe horo wa kihiko tondu uria twaroranga haha ri horo ucio wa kihiko ni kwenda kwa ndandurwo muno horo ucio wigie meikarire ya kihiko-ini twiyuria atiriri niki gigutuma mundurume aume athie gacarie mutumia ongeja niki gigutuma mutumia nake ehere kihiko-ini tondu kurathie maundu meri niki gigutuma na watumia aria marahikio kwa kaida gaka aroka ena exit plan ati gai ni angikogwo ma gai ni ndina beka turikiria hau tugaciariria Wednesday ino eguka tuko tukinyitana na inyuĩ nĩ tũkũmenya diary cia nyũrĩ ihana kana tuko twi hamwe mĩthenya wa Wednesday jabawira thank you no ageithio nĩ PS wairagwo irungu asante sana mai twakugeithia muno tumana Jane Kiruthi twacokia ngatho tumana Mrs. Mary Gachero twacokia ngatho muno mam hwaini tukorwo twi na Professor Ngũgĩ Njoroge na Michael Jenga nani kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuko thama 14 kamariga 13 erauga nake Musa akimacokeria atiriri tigai gwitigira mwiyumiririe na nimukuona maundu maria mwathani egwika niguo amuhonokie umuthi andu aya a Misiri murona umuthi mutigacoka kumona ringi mugie na muthenya mwega amen mugie na muthenya mwega ni ngatho nyingi muno hwaini tucemanie haha tuko twina wa geci hwaini mohoro ma thaa 3 tuko tukinyitana na governor wa kuria ndalo mundu gwitwo Francis Kimemia tuko tukiariria maundu megie ukuria wa matura na muno gitaru gia gatagati reri ni gukeroka gwikiganda gigukorwo gigiakwo kia waru na mangi maingi mare tuko tukiariria hwaini wa umuthi tucemania thaa 3 o haha thiini wa tabarira ya Mundurume nitagwo Michael Jenga mutirie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.